Ngosho akikanya jukiria guoko geithio guo. Asante sana. Tutago DJ Covenant na thegi muno ndake na muno kumuona na umuthe nitukiuma na mathi kuria rurumuka na twakiuga nituguka nake tumunyitire na ciakwa ni ndaikia ndashikia thimu-ine yake. Asanteni sana na muririkane reke muririkane tondu ndakiheo kamwenge kau aini aria othe makiri haha othe matigiuke kuria kwa Skiza na Citizen. Skiza na Citizen ni rateithia aini muno na mundu agakorwo ena kanyama muhuko. Koguo aini othe aria meguku ni mone mukami wa Skiza eguku. Asante sana mukami uyu ha mukami roga matu andu makuone egetha Skiza ya Rebeka wa Gikoba riu tondu mukami akiri haha ri reke mahe amekire. Asante sana. Twina Skiza ya Rebeka muturire wa mundu. Oya thimu yaku na uria gwikira ndina airtime yake *860 *860 mundu no anyonie message na ningumuhe airtime yake. Muno *860 *280 ukorwo teithĩtie Rebeka na njĩra nene. Asante waiga ukumahe kimekira airtime ni sawa ni kumenya uria ukumahe. DJ Covenant Rebeka shiringi 5,000 hore DJ Covenant wega uticio kai moyo turabuga nyekini oyo nyekini hore Zebed Obed wega na Zebed tahigora nyamwema kawaraka bona ka urito heiro mwana ke oreke inde mwire ne mwana ke tutete muno na ici ni mwana ke muthuri no ndaratangatha ne macaria bado ile tugo tondu ure kuri coka guthie Ngai ni athanaga muthuri oreke inde mwire ena igoko ni nene muno goko Bruce Springs na tunyitirira mwana ke o muno na karako ni aguteterithia ndeto icio tugakwa tumweri mugwanja mweri 31 uyu muico wa mweri uyu oguko Bruce Springs vene tukurugama nawe muno guku nginya ni kuruta genita 50 ni taruta ici aruta matano no ko turana kwa beta nake mbere wa geruta ngiri ko kanda hena ni ngiri 20 ni juga Hezeh nokero gaga akora agitikira no karora kamera ucio nake atagwo Mary Hezeh shiringi ngiri aya ndio muthenya wa Sunday no turorete Rolando aya tondu ndio magukira muno ane makwendete aya kamera aya metheini atia kamera aya metheini wa kamera ne makagukira muno oya atagwo Eswahili le tondu rege tumwitaga tatanga wake no yake kuga tondu thutishikire ho thaici muthenya wa Sunday twina igoko ni nene muno guku akira unchiwe bono tabo wa ipake na ingĩ nyingĩ ciromanĩrĩire ũguo na nĩ wega tukamu support na nĩ ndĩretĩkia tugakorwo horo-inĩ oro ĩno na nĩ arehoya tumugakorwo mũihũrĩte o ũguo mũihũrĩte nĩ hagera raini ĩyo na nĩ ongerera 1,000 na nĩ egũkũhete 1,000 nĩ sawa na ndaciona cierĩ ndone wewe gũtũmĩte na ndone wewe atũma thaa ici ũũ nake atagwo dada Sara ũũ nĩ ũrainira niĩ kiria ciringi 1,000 asante sana. Ona akatagwo Jefferson ni muini na ni ari TV itaga Murori TV uyu na ni atunyitiriire muno tari goko na rira memerekio live wakarangu na gwaku ni sawa ciringi 2,000 ni arehe Rebeka 2,000 ni cio kana Jefferson tiguthia guthiaga ni ngari ekweheregi uyu atagwo Ruth you always open at the break. See you alive. Zipora wapi? Zipora ako tu hapa, but father in law. Yeah.
Tumpigie makofi mazuri. Relax. Shamo shiti shomo. Weka hapo ni tishomo. Thank you.